Hapo ni sawa? Hau yatikire hega. Riwe tutake muhora. Ikwera muthiathia hanini na thutha hanini na family ukaingira gatagati. Igatunengere Bishop elect Benchao nigetha arugame hau atuhoera family yo. Kai family ya Johana Bishop Gasheri. Family kihika tafadhali. Kai tu nirega tutiga twamuhoera tutige kwa Ngai. Tondu ri wona mwagithie mucie hwaini gacende kuoneka ringi itikirai kumenya ati Ngai ni guthie na mbere kuoneka miturire-ini yanyu no muroka no aeri yuhaga Ngai nyina na umi muka Ngai na ihenya mwika hike itafadhali ai tumutiga kwa Ngai ma na family ikihoyagirwo he mundu wate gathimukea gathimukea ndinako akoe mundu wate gathimu family thie ukagira familia tunawaomba mkuje kwa haraka tafadhali. Niko yatugatwo family ro nene angeni mahurunjukire ara meguka ni mahoerwo. Tiguo guo riu no maragiuka. Murugame mucuthiririe bica iyo. Kayo. Moko omwe mwena ucio nigetha tumutigire Ngai to twigwa turiukaga kumurora. Maume uko mari maheni tondu mehwe kiri mingi. Na ni mutingije hoka ati ndikuga hindi ciothe no Ngai andeithia no ndimucaragia inyu hingwa mungibatara ciugo ciakwa no mukunjaria na ndikemunyitithanie na atungati aria angi to ni ingiheana ciugo ona inyu atungatiri angi mumenye andu amatigitwo moko-ini maitu na tumatige moko-ini ma Ngai ngwiciria ko ni acio makiri ho ketwitikirie Bishop elect Benjao nigetha atuhoere andu acio kirathimo. Thank you. Atungatiri othe tuwe guoko kuorio na iguru tukiugaga ithe witu we ora iguru ritwa riaku ni riamuru uthamaki waku ni uke uria wendete we wikagwo guku thi ria wikagwo kuu iguru rio muthiro cia gutuigana wohere mehia maitu ithuĩ twage aria matwihagia tugatutware mageri-ini ona ukiatuhonokagie ũru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Aya marogi haha Ngai matire hindi magacoka kuona mwendwa wao ringi no ni tuguguthaitha muno ni undu wa hinya waku witikire kumaikaragia na mathenya mothe maria mararugamago ni muruguo witikire Ngai ithe witu umahingie we niwe Ngai wao we niwe uteithio wao kiria mangikabatara muthamaki niwe muheani ithuĩ ta ndungata ciaku twamehokithia we ati ni uri maikaragia wega matongoragie mwathani mwega na kiria giothe maribataraga ni marionaga gwaku tondu gutingiaga tukuhoya maundu maya tumerigiriirie ati we niwe Ngai wao andu no maremwo no we ndungiremwo andu no matire no we ndungitira
andu no meranire mage kuhingia wewe muhingia wa irekaniro ikiathĩnjĩri yaku moete moko na igũrũ marorereirie family ĩno makĩmarĩria kĩrathimo. Ngai ũrĩa ũrathimanaga aromarathima, Ngai ũrĩa ũtũranagia aromatũria, aroetĩkĩra kuma rĩu kũgĩa mũhaka mũnene arĩ ũyũ ũkomete nao me muoyo. Jehova marotũra matukũ mao maiganie na marothiĩ na mbere Ngai wa matu-inĩ kũrĩa marendaga gũkinya marokinya, kĩrĩa matararĩ magĩe nakĩo, ũrĩa ũngĩenda kũmeka ũmekĩre tondũ Ngai nĩ twamarathima. So Ngai witũ nĩ twagũthaitha tondũ wa gĩkĩro kĩrĩa twerekeire kĩa mwĩrĩ ũgĩtigana na tĩri, tũhoya bamĩrĩ ĩno Mwathani nĩgetha ĩgĩe hinya mũingĩ. Jehova nĩ twagũthaitha tondũ nĩ ũiguaga. Twahoya na wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ngai Baba marathime kwenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai Baba maikaragie kwenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai Baba maiganagie kwenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Amen. Rĩu twakinya turathiĩ kaburi-inĩ na kaburi gatirĩ haha, he handũ ngũrĩtwo nĩ Amos no hathio na ngari nĩgetha twĩkinye na ihenya. Ndĩrona Amos nĩenda kwaria, reke tũhe direction na tutanakinya hau arĩa mekuona ũmĩko wa gũthiĩ kũu family na komiti nĩ marehoete tutigaikie tĩri kũrĩa thĩ rĩtanaharũrũka rĩũigĩrĩrwo haha igũrũ. Koguo mũngĩthiĩ mwone hena tofauti nginie no nĩ ũrĩa tũragĩcirĩtwo. Asante. Rĩngĩ ũguo ndakuga atĩ harĩa tũtirĩ na space ya ngari na ti haraihu nĩ hakuhĩ mũno. Tuma haha nĩ andũ aku mũno ta mita 200 tũikũrũke hau mũciĩ, ngari tigathiĩ na hau twĩrwo gũkũ kwĩna ũgitĩri wa kũigana, ũguo andũ matige ngari oro haha. Ngari ĩrĩa ĩgũthiĩ hau no ya mwĩrĩ, ithuĩ angĩ tũthiĩ ũguo tũitũrĩkie coke na gũkũ tondũ nĩ kwa irio-inĩ rĩa mũrathima. Niĩ no rũgĩ akibisho. Okay, thank you. Rĩu reke tũkĩheo arĩa marora mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũgĩtonio harĩa ngari-inĩ tũkĩhota kũũkua na moko tumagĩrĩrio. Maũndũ macio mangĩ na igongona rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mathiko rĩu rĩgũthiĩ kũrĩkĩrĩra harĩa mũciĩ kũringana na mũbango na mũtaratara wa gũthika mũndũ ũhurũkĩte. Osana Israeli. Gathimo nĩ kana mwene Amos. Uga yale unenge wote. Amos, can you please? Hey. Arĩa mekwenda ithandũkũ nĩ moke matwĩkĩrĩre ngari-inĩ. Matungatĩria mekwega mwĩrĩ. Mabisho marĩa mekwenda ithandũkũ nĩ moke haha magĩkĩre ithandũkũ ngari-inĩ oro rĩu. No mathandũ wa Ngai. Matungatĩria marakua mwĩrĩ tafadhali. Matware mwĩrĩ maikĩre ngari-inĩ. Mangĩ moe mahũa. Okay. Toka tukajitahidi. Tono ndio na shaka. Kaigana uba nikĩũragĩtira ndĩrenda ũhorane nĩgetha tũgithie ũhore rũgendo. Ndĩrenda tungatĩria mara mwĩrĩ na ciana mocio mahũa. Andũ mũndũ amene no ya mahũa. Reke yuri akĩrĩwa. Arĩa marora mwĩrĩ wona maũnyita tũgoerwo nĩ tondũ wa ũcimagara. Mĩcemanio nĩratũma makinya kĩrĩa mũno. Arĩa me harĩa tafadhalini. Mabishofu marĩa megũkuĩte mwĩrĩ mateithĩtio nĩ andũ mena kanjũ na matarĩ ũkai tũnyite Na mangĩkĩra nĩ kuo nĩ andũ arĩa megũkĩoka na ihenya. rĩu mũhuano ũguo rekei tũhoerwo nĩgetha tũhote gũthiĩ Bishop Ben nĩ mtungati Kaigana. Kei tũhoe okorwo nĩ mwanyita mwĩrĩ wega. Mwena ũrĩa ũtigarĩte mũndũ ũngĩ erĩ matingĩhota. Ongererwo mũndũ ũngĩ mwena ũcio Bishop Kamande. Kei tũhoe mwĩhutĩrĩirie hau. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we mũthamaki tũkoire kĩambĩrĩria. Ngai tũnoe twĩhokete atĩ nĩ gũtũtongoria. Twagũthaitha nĩ tondũ wa tha cia thakame ya mũrũ wa Jesũ. Ngai tũtũhe hinya mũthamaki mwega wa gũthiĩ itĩna rĩrĩa tũtigarĩtie. Mũthamaki wa matura wa mũthingu Jehova rĩrĩa tumagaririe mwĩrĩ wa mũrũguo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio Ngai tha witũ twahoera magũrũ maitũ hinya Ngai wa matura wa mũthingu nĩgetha mũthamaki mwega mũraika tũtongorie Ngai witũ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia igongona. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai ona Jesũ kũrutwo twakũhoya
Ngai ithe witũ na nĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Riu excuse me kidogo rei mwiri o mũndũ gwĩtũragwo kaburi-inĩ kanitha wa hosana twarĩkanĩra tũgũthiĩ nao kũgũrĩra kĩanda na hau nĩho mekũnengererwo mweke wao wa ũtungata hamwe na baba wao na ngwĩciria bishop witũ no atarĩrie wega. Tũthiĩ. Wekera rwimbo ni sound ili yake menywa ndai